O niguo gwatinda makanitha-ini matiganite Kristiano guothe bururi-ini magikungwira gukua kwa muhonokia Jesu Kristo o kanitha na mutugo wao. Kanitha wa Katoliki makuhananagia muthenya uyu na ihinda riria Kristo agereire akinyamario ni undu wa kirindi kuria magwire bara makuite mutharaba mutaratara uria metaga njira ya mutharaba. Guku Nairobi magitongorio ni Cardinal John Njue matabarira igongona ria njira ya mutharaba na njira ya mwanya amwe magithaka mithako ya kiririkano kia mitandio kweria Jesu agereire agikuithio mutharaba kuhurwo ivoko aroretio Golgotha ahumbitwo ngobia ya migua. Makinya ario tamaria Kristo akinyire na gaturu ka uhoro akiambwo mutharaba-ini. Kanitha-ini wa ICK na makanitha ma kiroho maundu moima na utiganu hanini kuonao makugomanite ciungano-ini ciao kuria magire na ihinda ria guthomerwo ithomo ni arithi ao kungi makina nyimbo cia kugoca. Mwena wa Donholm kanitha-ini wa CFF mutungatiri wa kanitha uyu Pastor Gitahi ni azeterithirie vata wa muthenya uyu akiuga niguo warehire kirigiriro kuri mundu. Gitahi ni ahinyiriirie andu guikara mari na wendo na urumwe na ho maikare mahaririirie ngoro ciao ni undu wa gucoka kwa Mwathani. Na wende ucio ngi tondu ni uria Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta no muthe niguo guthibitishagwo kurutwo kwa muru wa Ngai. Wende ucio ngi Ngai ni atwendire wende ucio ngi muhunjirie murute uhoro wa ma enda uri utari no hoti ni ateithio to he mundu maybe utara celebrate ngoro yake ni inamite ni aririkane thakame ya Jesu Kristo umuthi ni arehire gikeno twaheirwo mehia maitu na tugituika akurathimwo ni Mwathani niga tugatuika agutora ni thiini wa thamaki wa matuini. Ni igongona riria ritwarithirio na mbere na njira ya mwanya icigo-ini itiganite kuria ni hamwe na Machakos, Uasin Gishu, Nakuru na gicigo ya gatagati ga bururi ndumiriria ri mwihoko ria Kristo arehire kuri mundu. Koguo ni hindi ona ya kwirira mahestia maitu na kweyeruhia ngoro citu na ningi ona kwihanania na Kristo nigetha ona ithu tutuike ona agiriru mbere ya Ngai na tutuike ciana cia utheri na nikio muthenya wa rucio tugakungwira utheri wa Kristo. Ya moko ni our work, total dominion ya our work. Maguru ni total dominion ya our work. Haria hothe turikinyiragia maguru maitu tugatherema aiko hau makirumi gikehera honokio witu waumire Calvary na niguo muthenya wa umuthi koguo ni turaoya wi wa hinya ona kwi mithenya ire ngi yothe ni ihinda ria goro to ni ihinda riria turirikanaga thogoro uria twarihirwo nigetha tugatuika akugia na kirigiriro. Uma muthenya wa mwanya kuria Kristiano the kanini na kanene makionania kuhimbiria igongona riria Kristo arutire mutharaba-ini.